O niguo hwaini ukoragwo horo-ini ino ya YMCA o muthenya na kuria anake na airitu mokaga guku guthaka undu uria riu utuikite mutugo wao. Kuringana na David Kiama uria uthakite muthako wa badminton gwa kahinda ka miaka 31 na uria nowe kocha wa timu ino ikoragwo iri njira ya gucokaniriria mbeu njithi handu-ini ha kurerete koro uguo. Jaga anake guku town yuthia guku town kama train koguo aingi ni a colleges moka magithiaga koguo kiravu giki tutiri turakiheritwa kwagia na open tournaments either Nairobi kana kuria kungi ni ndumaga some of my players magathie na ni maperformaga wega. Namba nene ya athaki ikoragwo ari arutwo ma university na colleges iria cikoragwo guku mwena wa Nyeri na kuona riu thukuru ni hinge andu aria maingirite thiini wa muthako uyu ni maikangitie tumiaka. Andu aria mathakaga ni over 20 no kuri amwe ringi maikaraga makaga guka kwa ihinda no aria mokaga riu consistently ni andu kuma 12. Badminton iri ndimithakaga iri cunje ithatu ya mbere hari go keep mwiri wakwa fit, hari for competition and also for training purposes. Maingi wa maruga uria ni muthaki akiuga o ta muthako eri ingi muthako wa badminton onaguo ni uhutitio igutha inene ni murimu wa COVID-19. Kwa badminton ni hutitio na njira nene muno makiria ungirora ati athaki aingi mauma macukuru-ini na kuringana na uria urakirutwo ni president macukuru mahingwo na ona mawira mamwe ndu ikora twikire angikorwo wira no kirutirwo mucii to mwaka mundu akwa giuka wakora andu tacio anao ni marakorwo makehera thiini wa mawira-ini mao na andu angi ni mokao marikia mawira mao okona magiuka guthaka na ithui haha na kuona muthako uyu ni ukuruhanagia mwiri na meciria kuri muthaki Tom Mondi ni awendekithitie kuri andu aria othe maikangitie tumiaka kuona no uhotithie kuhurana na mirimu itiganite. This will really help. It's not even kids alone. We also encourage people who are aged because most people like driving. They just sit in their cars, they go to the house, and then you see currently with the COVID issues, if you are unfit and COVID gets you, chances of survival is minimal. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Kuria wa Gicimu.